Urano-inĩ gĩũkĩte gũkũ Mũdavadi nake akĩũria wĩigĩrĩrĩki ũthingatwo harĩ kuoya makamishona a IEBC. Wetu kutoka Kenya wanaumia Saudi Arabia. Kĩeha na maithori kũgũmĩra famĩlĩ ĩmwe mocarĩ-inĩ ya Chiromo gũkũ Nairobi ĩkĩamũkĩra mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia na njĩra ĩna ciũria nyingĩ. Mũtumia ũmwe kuma mwena wa Naivasha kũrwara mũrimũ ũrarigithia nginya arigitani na ũrĩa rĩu mũtigĩte arĩ na wathe. Na thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa marĩa matũrigicĩirie ũmũthĩ tũrĩ na riboti ya Karen Kimani ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 8 no nĩ atuĩkĩte borothi wa kũramata marĩa matũrigicĩirie. Tũgũkorwo nawe gwa kahinda gatanyiheire ndagĩka 50 thĩinĩ wa mũtaratara wa mũtambũrũko wa Mohoro. Tũgũkorwo tũgĩteithania na Wangũi Mware wa Mwangi. Facebook itũ nĩ ya Kameme TV Kenya, yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ Gichimu Joseph. No ũkorwo ũkĩingĩra kũu na ũnjĩre watinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ningĩ kũrĩa gwa 21182 ona Twitter nĩ ciraruta wĩra. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ athingatĩte rũrĩrĩ rwa ũkabi gwĩthemana na andũ othe arĩa makoretwo makĩregana na ũthaitĩri wa mũtitũ wa Mau, akiuga atĩ kĩoneki kĩao nĩ gũthũkangia na nĩguo kwĩguna o kĩũmbe. Raila kwaragia hingo ya mathiko ma mũtumia ũrĩa warĩ mũteti wa ũkabi-inĩ William Ole Ntimama, na ningĩ Raila naugĩte no nginyagia mũtitũ ũcio ũkorwo ũgĩthaitĩrwo kumana na gũthũkangio gũkũ agĩtũgĩria Minister Keriako Tobiko na one kumana na ũthaitĩri wake wa marĩa matũrigicĩirie. Rĩrĩ thikũ ithiĩte na mbere gũkundera mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte gũtabanio. Atongoria matiganĩte na arĩa maranyotera iturwa cia ũtongoria nĩ mathiĩte na mbere na mĩhang'o ya kũmatha kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri harĩ itanya-inĩ rĩa gũkaiyũkia ũhotani ithurano-inĩ nene cia mwaka ũkĩte. Akiaria hĩndĩ ya mathiko ma mũtumia ũrĩa warĩ mũteti wa ũkabi-inĩ William Ole Ntimama, mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩonekire kũrota mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto rĩrĩa thingatire mũingĩ wa mwena ũyũ gwĩthemana na mũndũ o wothe ũkoretwo akĩregana na ũthaitĩri wa mũtitũ wa Mau, akiuga ũcio ndaramendera maũndũ mega. Kuwa na tahadhari, maanake mnaona fisi amejivisha ile nguo ya kondoo. Akikuja hapa Narok, anakwenda kwa gavana, anaita gavana wa rafiki yangu. Sasa naambia gavana, huyo fisi inakuja, badala kusema nyanga, yeye anasema brrrr. Ũteti wĩgiĩ ũhamũrithia wa andũ arĩa makoragwo maingĩrĩte mũtitũ-inĩ wa Mau ũkoragwo ũrĩ gĩcinga kĩhiũ makĩria kũrĩ rũrĩrĩ rwa ũkabi. Kuona kuma atongoria ngathĩ nene thirikari-inĩ nginya mũingĩ ũndũ ũyũ wanacũngĩrĩria ngũĩ. Amwe makĩhinyĩrĩria andũ no nginya mahamũrithio kuma mũtitũ thĩinĩ, rĩrĩa angĩ mahinyagĩrĩria marĩ kũu kũringana na watho. Nilipokuwa waziri mkuu nikasema mazingira mpaka hifadhiwe. Nikaambia wewe hutapata kura. Nikasema afadhali niende niuze mandasi Kibera, lakini mazingira mpaka ihifadhiwe, na msitu ya Mau mpaka ihifadhiwe. Maya nĩo rĩrĩ mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi athingatĩte kamĩtĩ ya wamũrani wa makamishna kamĩtĩ ya ithurano IEBC gũkorwo marĩ ceba nĩguo kwaga gũkungio wara nĩ mĩkora ĩtagĩrĩire kũiyũkia mĩeke ĩyo. Ihoya rĩrĩa thingatĩte ya Kenya kũiyũkia nginya harĩ gũthura atongoria ao a kĩũteti. Mkifunga tu macho kidogo hivi, mkora ataingia kwa sehemu ambayo ni ya muhimu sana kwa taifa letu. Na tukiweka wakora kwa mamlaka kama ya IEBC ama katika sehemu zingine za muhimu, tutakuwa tunajiingiza kwa shimo. Mudavadi arĩtie ũrĩrĩa kũnyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Rwaraka SDA gũkũ Nairobi, kũrĩa ahũthĩrire mweke ũyũ gũtarĩria kĩoneki gĩake gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, akiuga akarongoreria na njĩra nene kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri nĩguo kũnyitĩrĩra mĩtũrĩre ya Kenya. Agenda yetu
ya kwanza lazima iwe uchumi, ya pili iwe uchumi, ya tatu iwe uchumi. Tubadilishe maisha ya wananchi, wapate nguvu ya kuweka chakula kwa meza, walipe bill zao. Tusiwe vile Sakaja amesema sasa, akitaka kukutumia M-Pesa unamwambia wachana na ile namba ya juzi, wacha nikupatie nyingine kwa sababu fulizi imemaliza hiyo. Ile finance bill ilipitishwa na bunge la kitaifa, sisi tunaomba ipunguzwe. Mimi kama senator haikuji kwa senate, lakini hao ndugu zangu, let us amend that law ili mwananchi wa kawaida ambaye amefinywa kabisa aweze kupumua, at least kwa na kitu kwa mfuko. Si ni kweli? Girifotera Kameme TV jitego Mohoro wagunya. Nake speaker wa bunge Justin Muturi ni ateteire makanitha na one kuumana na gukirirwo ni amwe a ateti muno makiria riria kanitha iraregana na utongoria utakinyaniirie ikiro. Akiaria ri mwena wa Keno na kuria auma na giikaro na ngwataniro ya makanitha, ninge Muturi ni ugite ati kanitha ni ukoragwo uri muhari-ini wa mbere hoka ni gucagurana, ninge uguo akauga ukorwo kiheo gitio. And that we cannot keep telling the church that they are okay when they are electing us, but after electing us, we don't want them to criticize us. Surely, it doesn't make sense. So that's essentially what I'm saying. The church has a pivotal role to play in leadership. We cannot expect that people continue to faithfully pay taxes. They want to see the value of those taxes. And the only way for them to realize that is if those taxes are applied properly, without people keeping their fingers into various places. Sisi kama watu wa kanisa tungetaka kila mtu aangalie ulimi wake, ili tusiache watu wakiwa wamegawanyikana, na interest ya kila mmoja isikuwe ni yeye mwenyewe kiti chenye anapata. Tunataka kama saa hii, I have not said I want anything. We have just seen that tuko na speaker wetu Muturi amejitokeza na ni mtu mzuri akiwa speaker wa Mount Kenya. Tusijitakie viti, tutakie Wanjiko, tutamwacha wapi? Tunamsaidia na nini? Hiyo ndio uongozi. Na muhula huu na wakati huu tusijiririe, tuangalie watu wetu, hata tukitafuta viti tuache wakiwa pamoja, na tusiuze, especially Mount Kenya, tusiuze watu wetu, tusiwapigie kegere, tusipigie mlima kegere. Tuweze kusimama zote. Tukitigana na icio hoteti wa Kiambaa naguo no uthiete na mbere na kunyitithio thinga ne undu wa ahuraniri a gituru wa kia ubunge gia Kiambaa magitengarania na mahinda na korwo makihuha muingi wa mwena uyu gwakorwo ukimaikiria kura thini wa githurano kinini kiria gia kiumia giukite. Ihinda-ini riu na watongoria a makanitha nimoretie thirikari guthingatithia watho na uria kamiti ya IEBC irarutire na kuga ati namba nini ya andu aria magakorwo mahetoketio magakorwo makiingira ceceni-ini cia guikiria kura orona kana ceceni-ini cia gutarirwo gwa kura. Ahuraniri othe anana gicigo bunge gia Kiambaa na ana wadi-ini ya Mogoga marahikikana na ndagika cia muthia kambeni-ini cia kwendia cioneki ciao riri githurano kinini gitigarĩtie o thikũ ithano tu. Ahuraniri aya riu mariona thikũ ithatũ cia gwĩka kambeni cia mũingĩ, kuona kambeni ihingagwo thikũ igĩrĩ mbere ya muthenya wa githurano. Na umuthi mbeũ njĩthĩ kuma wadi-ini ciothe ithano cia gĩcigo gĩa Kiambaa nimeyumĩririe na manĩrĩra kũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Karĩri Njama, kũrĩa mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ mamũhũrĩire ndebe. Sawa, sisi hatutaki kupewa, hatutaki kuambiliwa, tunataka yule mtu anatufanyia wakati huu. Sawa sawa, yule ametufanyia, wacheni tusidanganywe, wacheni tukae kwa serikali ndani. Huyo mtoto ambaye alimaliza KCSE akakuwa namba 1, yule mtu ambaye alimsimamia masomo kutoka form 1 mpaka form 4 ni nani?
Mwena-inĩ wake Kareri Njama akiuga nĩ meharĩirie kũingĩra ndebe-inĩ gũkũ na kuatongoria arĩa megwĩkinyĩtie makiuga nĩ meharĩirie gũthingatithia mawatho mothe nginya marĩa mararekereirio nĩ IEBC. Ona kĩngĩũka rũciũ kana Jumatatu ithuĩ twĩtiare. Viongozi wako kwa chama ya Jubilee wanakuja huku wanawaambia mchague mtu wako kwa chama ingine. Ile bunge sisi tuko, hakuna mtu yoyote ambaye ako kwa hiyo chama. Msikubali kupotezwa, mpangishwe laini tarehe 15 muweke ballot mjitoe kwa serikali. Tumeamua Kiambaa ni Kareri Njama. Chama ni Jubilee. Rais ni Uhuru. Na watongoria makanitha wa dini ya Mogoga makionania kunyita mbaru muhuraniri wa giturwa kia MCA wa dini ino na kiama kia Jubilee githinji Mung'ara na kuria moritie thirikari gutigirira ni gwatabanio githurano gia thayo na kina uigĩrĩrĩki. No tumwihokere ciana citu na no aneo kana atware thukuru na gathie kumuhoya basari ndakona mundu angihikia ndakona mundu angienda angiona muikari wa Mogoga kanitha ugakira ukaga kwaria andu magathie na mbere guthurana magathura mundu uria utari mwagiriru. Ihinda-inĩ rĩu maugĩte marĩ na itemi rĩa kũnyita harĩ gĩthurano kĩu nĩguo kuonia arũmĩrĩri ao gacĩra. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjiko. Nĩ ũteti wa Kiambaa tukimurika riboti ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ family ya Caroline Aluoch mwĩrĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 24 na ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia na njĩra ĩrĩ na kĩriga rĩu renda thirikari gũkorwo ĩgĩthuthuria gĩkuũ gĩake na oho gũtacũkĩria ikinya kambuni ĩrĩa yatwarĩte Aluoch bũrũri-inĩ ũcio na mwĩrĩ wake ũkinyire gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho ta ũrĩa Ngina wa Wandurwa aratũtarĩria. Nĩ ruo rwa kũrwo nĩ mwana. Mwana waumagarire arĩ mũgima gũthiĩ thũkũma no rĩu acokio arĩ mũkuũ. Caroline Aluoch mũrutwo wa mwaka wa kerĩ university-inĩ ya Kisii aumagarire gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku. Itanya rĩake arĩ gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa ihinda nĩguo arĩkĩrĩrie gĩthomo. Ona gũtuĩka family yake nĩ yareganĩte na thabarĩ ĩno maugĩte matiarĩ na wĩki o tiga kũreke aumagare ona marĩ na njika. Na tena nilimuuliza umeona shida yenye mimi mwenyewe nimepitia na nikavumilia, wewe ukaona uwezi vumilia uende utafute green pasture the other side? Kaniambia yes. Wazazi walijaribu sana kuzungumza naye, kujadiliana naye kwamba awache kuenda Saudi Arabia. Already wazazi were late because ye alishapata kila kitu. Meri menini thutha wa kwambĩrĩria wĩra family yake yacokire kwamũkĩra riboti atĩ arĩ thibitarĩ thutha wa kũgwa na ngathĩ akĩruta wĩra. Kama uliumia this side, aliumia side moja ya mguu, but after few days akarudi kwa nyumba. Kwenda kwa nyumba huyo boss wake akaanza kumwambia, you know what, kama huwezi amka ufanye kazi nitanunua crutches awe akitembea navyo na akiendelea na kazi. Thutha ũcio family yake yacokire kwaranĩria na kambuni ĩrĩa yacaririe Aluoch wĩra makĩenda acokio gũkũ bũrũri-inĩ no matigana kuona umithio o wothe makiuga matũraga mathiũrũrũkagio. Watoto wetu kutoka Kenya wanaumia Saudi Arabia. Sijui vile Karo amekufa. Mwihoko wa kuona mwana wao wagarũrũkire na gũtuĩka maithori mĩeri yerĩ mĩhĩtũku rĩrĩa mamenyithirio atĩ ndarĩ ho. Riboti cia marĩgĩtarĩ kuma bũrũri-inĩ ũcio ikionania atĩ nĩwe werutire muoyo ũndũ ũrĩa family ĩno ĩreganĩte naguo. Wanasema kwamba zile madawa ya kusafisha nayo choo ati Caroline alikuwa anataka kufanya nini? Alitaka kukunywa, ndio akashikwa akapelekwa kule. Nao ilienda hivyo ikaenda hivyo. Nasema kwamba tafadhali mrudishe huyu. Hawa wanasema kwamba wewe ngoja tu. Before the death, Caroline was complaining. Caroline was not in state of mind
that would communicate that she was about to commit suicide. Kiria family no riu irenda ni uthuthuria mwiru niguo kumenya oma wa gikuo kia mwana wao, makiuria thirikari guthuthuria kambuni iria yamucariirie wira kuona matiyukirie wigiririki ona kana kumateithiriria riria mamenyithirio mwana wao ari ugwati-ini. Naomba serikali kwa heshima, wale maajenti wamesimamia hii ya kununua watoto wetu ngambo, tafadhali mupige hiyo agent marufuku, na wale kama huyu nataka na ashikwe. Caroline Oluoch no gatagatika airetu aigi aria macoketio guku bururi-ini maria kuo thutha wa kumagara guthie gwicariria undu uria gikundi kia Haki Africa kimenereirie gikiuga thengia ya uyu umwe kuri na aigi matari marona wa kumateithiriria gucokia miri ya endwa ao guku bururi-ini. So we beg to be responded to. As an organization, we've written letters to the Foreign Affairs Ministry, we've written to the embassy, dated 30th June, seeking for an audience to get to unearth this death, mysterious death, circumstance. Handu-ini ha Kameme TV, Jitagwo Ngina wa Wadurwa. Haya, hiyo tiyo ripoti ya mbere ni nyingi cikoretwo kuo. Jitekeria nyambe jikirie oro hanini kirekaria mbere ria mutamburuko wito wa mohoro ntugukorwo tukiingira ikirekaria keri ihinda ritire kunene thina mbere na kunyandikira. Ni ukoretwo ukiriria mugunda mwena wa bypass akuena Kamakis. Riu Jinlad Housing Development Company Limited ni maragwitira broti cia 40/90 itura ria Gikumari irio renderio na thogora muguithie wa kwambiriria 190 na ingi cia 220. Na kuo mwena wa Kirima Mbogo Jinlad mena broti cia kuma 150 na ingi cia 200. Broti ici cie kundu guthiete na mbere kwina mai fara na thitima. Buku broti ya kuo mothe kuhitukira 0742819000 kana 0724252828 kana 0800720819 kana macerero wabici-ini ciao Githurai 44 Millennium Building iguru wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza 4th floor room 408. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies ne thukuru wa kiriu uria wi Murang'a tauni. Ihinda riri Edinburgh College ni maranirira intake hari kothi cia diploma na certificate ta clinical medicine and surgery, nursing, pharmacy, community health, lab technology, health records, veterinary medicine and artificial insemination. Oho ni mathomithagia journalism, business management and CPA, cosmetology, full secretarial and front office, hospitality, electrical and electric engineering, plumbing and pipe fitting, ICT, fashion and interior design, aviation na kothi nyingi. Edinburgh College mena kundu kwegwa guthomera, lab hamwe na library cia kiriu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere muthe wiyandikithie kana uhure thimu ino 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Njitagwo Joseph Jenga Juguna. Aya mandehete uni mutumia no ni mwana no ni murata. Nyumba ino ndagura umuthi kwa bei ya thi muno ni ya milioni 6 na ndiramigurire na 18,635. Uria njui nyumba ino ni gucenjia muturire witu wa gitina kinene muno. Maisha matigukorwo me uria marari hau kabere. Ndugafuate mundu uria aroiga ati ndungigura nyumba kwa hauru ati na bei ya thi. Uguo niguo uma hauru ni ama tondu nie ndiragurire nyumba iyo na bei ya thi biu. No uria utarageria nake aingire thoko-ini ino ya hauru na maisha make no macenjie muthenya umwe uguria makwa macenjirie.
na ngeithi cia giciceng'a nĩ ndakũgeithia na ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkũrehera mohiki ma kĩrĩu ma ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ oro hamwe na ma Gĩkũrinũ. Yes, I do. Aya ngurario yao yarĩ ngurario ĩmwe nene mũno. Na tondu gukiragwo kanua kene gatinyuanagĩra muma, reke tuigue ndeto kuma kuri ene rugano. Yugemiana na gatege gaka koyaga mbica kari iguru. Arĩa na gĩkinya hau tukiuge atĩa, o mũndũ kaihũna kwao. Thegio nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ thegio nĩ ũndũ wa wĩra ũratwandĩkĩra. Andũ aingĩ nĩ marakario nĩ riboti ĩyo ya Saudi Arabia, na kaingĩ kambuni ici citwaraga andũ, matwaraga mũndũ rĩngĩ makarĩkania nake. Nĩguo ndĩrona ndũmĩrĩri ciaku, na no nyende kũigua maoni maku. Hihi nĩ ũrĩ wacemania na kambuni ici itwaraga andũ nja? Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ arũme nĩ mathingatĩtwo gũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ mathondeka ngwatanĩro njega na maithe mao, kuona gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa irathimo cia njiarwa ciao thĩinĩ wa matukũ megũka. Mũteteri wa ihoto cia imwana wa kahĩĩ Grace Njoki nĩwe wĩikĩtie rĩtana rĩrĩ, na kũrĩ ugĩte atĩ kũrĩ na ithenya rĩnene mũno rĩrabatara gũthingwo, na ithenya rĩrĩ riumanĩte na arũme aingĩ nĩ maraihanĩrĩirie mũno na maithe mao. Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kũrĩ ndagĩtarĩ George Ngure rĩrĩa rĩhanĩkire thĩinĩ wa itũũra rĩa Kamwario wa ndini ya Kĩnyona, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Murang'a. Na nĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ arũme mathingatĩtwo kũrũmia ngwatanĩro njega na maithe mao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Goal Setters Foundation Grace Njoki akiuga atĩ arũme aingĩ nĩ magĩte gũtaũkwo atĩ kĩhumo kĩa irathimo ciao kĩrĩ harĩ kũmatia ngwatanĩro na maithe mao. Arũme arĩa maretwo baba nĩo matarĩ kanya ka maithe. Arũme arĩa makagia ngari magĩthiĩ gũtungata manyina nĩo matarĩ kanya ka maithe. Athuri, anake, you might have enough pain ya ruo rũrĩa wagereirio, no kĩrathimo kĩa njiarwa ciaku ciothe nĩ mũthirimo wa thoguo. Kĩgĩra relationship na baba ũcio ona ĩkorwo nĩ akũgereirie maruo, ti ũndũ waku we na ruo rũrĩa wagereire, no nĩ ũndũ wa rũciaro rũrĩa warehire thĩ ĩno. Na hamwe na ũguo, Njoki ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera ihoto cia mwana wa kahĩĩ nĩ orĩtie athuri kũgĩa na wĩmenyereri wĩgiĩ mamwe ma magongona marĩa mareingĩrania namo, akiuga atĩ maya marĩ na uge mũnene harĩ mũtũrĩre wa njiarwa cia thutha-inĩ. Amwe nĩ maingĩrĩte makanitha-inĩ mena magongona matarĩ mama. Athuri, please, aragia na Ngai ta mũndũ wakũmbire, ta mũndũ ũkũhana. Mũthuri, ĩgĩaga na igongona gwaku mũciĩ, igongona rĩgathamakĩra njiarwa, ingĩketha ikeyona wega-inĩ wa mbegũ ĩrĩa we mwene wahandire. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩonekana kũringa thĩinĩ wa meciria ma athuri igongona-inĩ rĩrĩ, amwe magĩtigwo matarĩ na wĩkio tiga kũmĩamũkĩra na maithori, na atumia magĩthingatwo kũhe athuri kanya ga kwĩhanda wega mĩciĩ-inĩ. Atumia na ithuĩ nĩ ngũmwĩhoya, athuri reke tũmahe chance ya gũtuĩka athuri magatũrathimĩra njiarwa. Wahota kũruta wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ andũ arĩa angĩ, no kainũka ũtarĩ kĩndũ, ti tondũ ndũrutaga wĩra, no nĩ tondũ waumire gĩthima-inĩ kĩunjuge. Tũtikaunjuge ithima citũ nĩ ũndũ wa rũciũ witũ. Igongona rĩrĩ nĩ rĩkũhumbĩtwo riri nĩ maũndũ matiganĩte, arĩ nĩ hamwe na irio cia kĩndũire na ona iheo iria cikũheanagwo cikĩonekana gũthingata ũndũire na njĩra nene. Nengera mũthuri ũyũ mũtirima aragie ma na tuaga na ma ti kĩhoto gĩhoto gũgĩgĩa citũ rũgĩtha mwena nĩ ihinda rĩega njũke njĩre baba na mami nĩ ũndũ wa gũtũrera macokeria ngatho. Na nĩ tũramenya atĩ no tũgĩe na mũndũ ũngĩrũgama arĩrie ciana citũ aciĩre nĩ haha nĩho tũgereire, na ũngĩgera ũũ
maundu na muturire waku no wagire. Muingi naguo ũgĩthiĩ na mbere na gũthingatwo gũcoka bara nginyo na kũrũmĩrĩra ũndũire wĩna kĩguni. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Haya, Benedetta Wangui Mwangi rĩu nake akoretwo akĩrigitwo na mĩrimũ ĩtiganĩte ona thengia wa gũkorwo akĩnyua ndawa mĩthemba mĩingĩ citimũteithagia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wake kana citikoretwo cikĩmũteithia mwĩrĩ-inĩ wake, nĩguo athũrimirwo na kuonekana atĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ virus ĩkũrĩkanĩte ta CMV ĩrĩa ĩhehenjaga icoka cia mwĩrĩ na gũcoka kũremwo nĩ gũthiĩ wega. Gathoni wa Ng'ang'a nĩ amũcereire gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Naivasha na kũrĩa aratarĩria mĩtangĩko ĩrĩa tũnganĩte nayo ya mũtũrĩre. Icera-inĩ ritũ itũra-inĩ rĩa Kayole Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru turacemania na Benedetta Wangui Mwangi ũrĩa nĩ mũrutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Milimani mbere ya ambĩrĩirie mĩhang'o yake ya o mũthenya. Benata ũrĩa akũrĩkanĩte ũtũũro wake kuma arĩ mũnini ũkoretwo arĩ wa ndwari mahinda kwa mahinda. Niĩ ndohĩgire ngĩkora nĩ njikaikaraga ngarwara ngai kana ngauma thundo mwĩrĩ iria hingo ciothe itiehonagia, no nginya ingĩathire thibitarĩ thecwo cindano 3 kana 5. Mathĩna ma kũgio nĩ mwĩrĩ no mathire na mbere kuona gĩthomo gĩake gĩa sekondarĩ no gĩatũnganire na moritũ ma ndwari. Thutha wa gũteng'era kũrĩa gwetagwo roadwork ngeni Gacunga mũhera nĩ ũndũ wa mbica icio kwaga gũkinyĩra wega thĩinĩ wa television ya Kameme TV. Na ngũririkanie ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya, mũtambo witũ wa Facebook wakwa mũndũ kĩũmbe nĩ Gichimu Joseph, na ningĩ no ũkorwo ũgĩtwetha kũrĩa gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph. Ndĩrona andũ nĩ arakaru mũno nĩ ũndũ wa kambuni iria citwaraga andũ nja wa bũrũri. John Thegio ũrakiuga atĩ andũ acio matwaraga andũ nja marĩkanagia nawe wahamba ndege na magagũtiganĩria. Thiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra mawoni maku. Ũrĩithia wa mbarathi nĩ wĩra ũtahĩmbĩirio nĩ andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria kumana na kwaga na ũmenyo wa kũigana, kuona ti arĩithia a mahiũ kana kuona ti arĩithia a mahiũ aingĩ makoragwo makĩhĩmbĩria ũrĩithia wa mbarathi. No na kũrĩ ũguo, Peter Kahũthia kuma kũrĩa mwena itũra-inĩ rĩa Marewa kaunti-inĩ ya Nyandarua aratũtarĩria ũrĩa we akoragwo akĩrora mbarathi ciake o ta ciana. Batari wa Mwangi na riboti makĩria. Thengia arĩithia aingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkorwo mahĩmbĩirie ũrĩithia wa mahiũ ta ng'ombe na mbũri gũkũ itũra-inĩ rĩa Kĩanũgũ Marewa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Turacemania na Peter Kahũthia ũrĩa ũhĩmbĩirie ũrĩithia wa mbarathi. Ndanjĩrĩirie kũrĩma mbarathi kũrĩa bũrũri wa Britain mwaka wa 2008. Ndio nĩguo twagire na njaũ itũ ya mbere na njaũ ĩno twacokire tũgĩũka nayo ĩ gũkũ. No kũrĩma kwa mbarathi nĩ ũndũ mũritũ hanini tondũ no nginya ũthure mbegũ, tondũ mbarathi o yothe ĩgĩtuĩka mbarathi njega na ũrĩa ũrenda ĩke. Kahũthia gatũtarĩria ũrĩa ambĩrĩirie kwĩruta gũtwarithia mbarathi thutha wa kwaga mbeca cia gũtwarithia na mbere mathomo make arĩ o mũnini. Niĩ ndebundithirie ta kamũndũ kanini ũguo. Wa mbere twambĩte kũgucagio, ũgaikarĩra ũkagucio nĩ mũndũ ethĩ. Haya, kuma hau wamenya kũiga balance ũkaneo mbarathi ĩrĩa horeri biũ, na ĩrĩa ndambire gũtwarithia yetagwo daktari, yarĩa ya mũthũngũ yetagwo Dr. Barrow gũkũ kwa Mbegi. Ĩyo nĩyo yabundithirie nginya ngĩhota kũiga balance. Wĩrutanĩria wa Kahũthia ũkĩmũtwara nginyagia bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa aikarire mĩaka mĩingĩ arĩ mũthaki wa mũthako wa kũhũthĩra mbarathi wa polo. Tondũ okorwo nĩ mathako ta rĩu ma polo nĩ ekũbatara mbarathi ĩna ihenya, mbarathi nyumbe wega. Ningĩ tũngĩthiĩ mwena wa ndume nayo no mũhaka ĩkorwo ĩrĩ mbarathi ĩna kĩũga kĩega, nawe ĩrĩa heo ndume nayo ĩkorwo ĩrĩ ona kĩega kĩega. Ningĩ ĩkorwo hakiri ciayo ci harĩa hagĩrĩire, tondũ ndũngĩera gũciarithia mbarathi ngũrũki na ndume ngũrũki cigũciarwo mana mũgũrũki. Kahũthia gatũtarĩria ũtiganu wa ũrĩithia ũyũ na ũrĩithia ũngĩ wa mahiũ. No mwaka ũmĩrore na irio iria ĩrarĩa, tondũ ningĩ ĩngĩkinyĩrĩra nĩ yarwara ĩrwaraga hakuhĩ ta mũndũ nĩ ĩrĩagwo nĩ nda.
na no mwaka umithire ndagitari oke amithondeke kana ungikorwo wina ndawa cia guthondeka umithece macindano macio kana ndawa cia ukinyua. Ningĩ tũgatarĩrio atĩ nginyagia rĩrĩa mbarathi yakua iharagĩrĩrio mathiko ma mwanya kiuga rĩa mũico kũgerera gũtabania mathiko ma mbarathi na kĩeha kĩnene kwarĩ mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. Rĩu rĩrĩa yakua nĩ tũmĩthikaga na gĩtĩo kĩa mwanya tondũ wa mbere okorwo nĩ ta iciaumire Britain nĩ tũmĩigagĩria bendera ya Britain na bendera ya gũkũ bũrũri ũrĩa ĩhurũkĩire ĩgacoka ĩgathiĩ gĩtwarwo harĩa ĩgũgĩthikwo na yathikwo no mũhaka ĩgĩthikwo na bendera tũgethondekera bendera. Itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra nĩ athondeka kĩeheri ga gũthomithia mũingĩ gũtwarithia mbarathi ũndũ ũmwe na gũcirĩithia. Nĩ yakwa wa mbere nĩ kwamba kũgeria kũbreed thiĩ na njaũ nyongere rũciaro rũrũ arabu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ magĩcera arata ageni akuma kũrĩa magĩkorwo moimĩte tũgathaka tũkaina tũmathako twa gũkũ mũciĩ ningĩ no nyende nginya mbeũ njĩthĩ ĩngĩhota yũke ona tũmĩgerie kũmĩbundithia kana kũmĩonia mbarathi citwarithagia. Thutha wa Kahuthia gũkorwo arutĩte wĩra wa mbarathi kwa makĩria ya mĩaka 40 Muthia arigĩrĩirie gũkorwo akĩrĩithia mbarathi icio ũndũ ũmwe na kũbundithania gũcitwara ũndũ ũyũ ũkĩmũmathĩra umithio na kũmũtwarithĩria na mbere mũtũrĩre wake. Handũ ya Kameme TV kuma mwena wa Kiambaa Malewa kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Gio Bataru wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo tũkaranĩria na mũrĩmi ũcio ajethere twana ta tũna nĩgetha nyambie kwĩrerera na nĩgetha tũrĩteng'era nacio. Aya twambe tũikĩrie gũkũ gwa Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro no gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra maoni maku matiganĩte megemaine na riboti iria tũrakũrehera Facebook, Twitter oro ũndũ ũmwe na gwa 21182. Hapa tunataka kukupatia kitu inaitwa home makeover worth 200,000 Kenya shillings. Unataka kufanya nini na 200,000? Nataka kufungua biashara yangu. Sasa hii ni business woman anaitwa Daisy. Unataka kuifungua wapi? Bomet Town. Hapo utafute kanyumba kazuri ya kuuza manguo. Ndiyo. So hiyo boutique tuita sijui Daisy Loto ama furaha yetu ni kuona tumesaidia mtu kutoka mahali amemove kwa mahali better kwa maisha yake. Ndio. Pikio chebaga ongeche san loto. Pikio chebaga changamka cheza loto. Changamka cheza loto. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati na mabati ni Penta. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Wakabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811 *502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811 *502#
tu hash rwimbo rou rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩire. Warigaya weru nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ tũkũnengagĩrĩria mwago tondũ ũyũ nĩguo mũciĩ wa ikeno. Aragĩithania maciarerirwo maya matatu thaya thuri aragĩithania wega mũno aracoka arathuri agwatha ithatũ aracoka amera kĩroro mangũkũ. Nyitanĩra na Kiengei Live ĩgĩterefwo nĩ Mũthee Kiengei na Mũthee Kĩhoto. Aya matumaga wĩigue wĩcete. Nĩ mũthenya wa Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ. Karora maũndũ marĩa matũrigicĩirie, maũndũ marĩa maratũgia ona harĩa tũngĩnyitanĩrĩra. Naguo mũthenya wa Kiumia ciĩhanda thaa 1:30 nĩ Kiengei Live mĩkwekwe, harĩa ũgũmũragwo ũgacemania na aini ona ageni a mwanya. Nĩ Kiengei Live thĩinĩ wa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ mwago mama. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Thengio nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mũtambũrũko wa mohoro no ũrathiĩ na mbere mũthenya wa Saturday Super Saturday, ngwĩraga tũikaranagia nawe nginyagia ndagĩka ya mũico tũgĩkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga. No nĩ ngatho kairĩtu ka Mwea, andũ aingĩ nĩ arakaru mũno nĩ ũndũ wa ikuũ iria cirathiĩ na mbere na kũhanĩka kũrĩa mwena wa Saudia, ukiuga atĩ kambuni ĩrĩa ĩkuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũcio ĩkorwo ĩkĩoerwo makinya. Thengio na mũraya onayo wauga atĩ Saudia ĩkoretwo ĩgĩthĩnia andũ aingĩ mũno makĩria na kambuni cikaga kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩyo. Thiĩ na mbere kũnyandĩkĩra Facebook, Twitter, rũndũ mũna gwa 21182. Tũgĩthiĩ na mbere, Karen Kimani nĩ kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 8, no wendo wake wa gũthingatithia marĩa matũrigicĩirie ũkoretwo ũtekũhithĩka o kuma arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 4. Gũkinyĩria rĩu Karen nĩ ahandĩte makĩria ma mĩtĩ 5,000 na nĩ ahetwo ngerenwa ya kĩmabũrũri ya gũtambũra wĩrutĩri wake harĩ kũramata marĩa matũrigicĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa marĩa matũrigicĩirie tũramũrĩka nyarari ĩno ĩrĩa ĩna ũtũũro mũcangarũru nĩ ũndũ wa gũthaitĩra marĩa mothe matũrigicĩirie. Thukuru-inĩ wa Harvest View mwena wa Embakasi kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo Karen Kimani ũrĩa nĩ ũkũrũ wa mĩaka 8 athomagĩra na arĩ kĩrathi kĩa grade 2. Icera-inĩ ritũ gũkũ tũramũkora hamwe na arutwo aruna ake magĩthiĩ na mbere na mathomo, na Karen akoragwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩmwe kĩa arutwo arĩa mehotorete kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Since she joined our school in baby class, she's been concerned about environmental factors, cleanliness of the school, collection of plastic materials, and even recycling some of the plastic materials. And then I saw the environment is very dirty. When I saw the environment very dirty, but now our school is somehow dirty and the big bin need to be filled. When the big bin is filled, they are going to recycle. Kĩoneki gĩa Karen gĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie gĩtiũkĩte oro ũguo, amu nĩ mũrigo waumanire na marĩa akoretwo akĩona magũthũkangia marĩa matũrigicĩirie. One day a cow ate a plastic and then I felt so bad because people they threw the plastic and then the cow saw the cow thought it was a grass and then the cow just went and ate and then in the next minute the cow died. Gũkinyĩria rĩu wĩrutĩri wa Karen harĩ mwĩto ũyũ nĩ ũmũhotithĩtie kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire 5,000 kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ, na to ũguo amuona gũkũ thukuru-inĩ nĩ atambũrĩtwo na agatuo minister wa marĩa matũrigicĩirie. We encouraged her and we formed a club, that is environmental club and wildlife together, where she has a team of around 30 learners and 3 teachers. She's been very passionate in that there are several trees in the compound that are named after Karen. I've planted in Kisumu, Moranga, and State House Girls, and many more.
Karen nĩ anyitire itemi mambũra-inĩ ma ũthaka bũrũri-inĩ wa Spain thutha wa gũthondeka nguo ya cuba cia plastic, straw na ikunĩko cia cuba arĩ njĩra ya kuonania ũgwati wacio. Kĩo gĩkĩ na kĩa maũndũ mangĩ gĩkĩmũhe kanya ga gũtugwo gũkũ bũrũri-inĩ na nja. I went to Spain to represent my country. And I went there to represent my country, and then I got an award, Little Miss and Mr. Kenya. I made a dress out of the bottles, straws. I made a pocket out of straws. Karen nĩ agĩte na kanya ga gũcemania na minista wa marĩa matũrigicĩirie bũrũri-inĩ Kiria Kotobiko, kũrĩa rĩu oigĩte kĩoneki gĩake mĩaka yũkĩte nĩ kĩnene gũkĩra mĩaka yake. CS alimwona CS Kiria Kotobiko, alifurahia sana juu alipanda mti na yeye, na kuna ile poem alisema hiyo siku ya mambo na ya planting tree, so CS alikuwa excited sana na yeye. My dream is to be the environment to be clean, the rivers to be clean, the animals to be safe. Karen nĩ kĩonereria kĩa mwĩhoko na ũcamba kũrĩ mbeũ njĩthĩ kĩa atĩ ũtongoria wao ti wa rũciũ ni wa ũmũthĩ. Ni mwanzilishi wa kufanya watoto wengine waweze kuiga mfano wa kufanya mambo ya kutunza mazingira, kutumia plastiki chache na pia kupenda, kwa sababu ni kipaji ambacho kiko ndani yake. Sisi tu kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunapasa kipaji kwa wengine ambao watazaliwa. Kwa hivyo hicho kizazi kingine kikija, kila mtu atakuwa sawa, kwa sababu hatakuwa na kazi ngumu ya kuangalia mazingira. I feel good to be in the environment, planting trees. They will give us air, fresh air. They will give us fruits and even oxygen. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Aya, na aciari onao nĩ mabatie gũkorwo makĩonereria ciana gacĩra, mwana ũcio nĩ arathiĩ kũraihu. Akenya kuma ituri citiganĩte nao nĩ mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra ũhotani wa indo mĩthemba ngũrani thĩinĩ wa thoko ya Mohoro, na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ Vivian Athiambo atugirwo na ngari mũthemba wa Toyota Probox thĩinĩ wa gĩũthi gĩkĩ. Ahotani angĩ nĩ hamwe na Francis Chege ũrĩa wĩhotanĩire bikibiki, Lucia wa Ngari na Margaret Wamboi, o mũndũ atugwo na fridge na riko rĩa gasi rĩrĩ, nake Jeffrey Mwaniki agĩtugwo na thimũ igĩrĩ mũthemba wa Samsung. Twe haja wa DSM Place Kijabe Street na haha ndina andũ arĩa metagwo successful bidder a Mohoro. Wambere nĩ wena thimũ cigana? Thimũ igĩrĩ. Wĩtagwo? Niĩ njĩtagwo Jeffrey Mwaniki Kĩgo kuma kũrĩa Njabine. Kumaya twina madam jambo. Sasa we wĩtagwo atĩa? Twa Margaret Wambui wa Gĩthĩnji. Rĩu bid wekĩrire rĩkũ? 370. Rĩu nĩcio ũraneanire nĩguo wa indo ici? Ko kĩrĩ mbere atĩa? Mbere ta bomu. Aigathie mbere ta bomu. Ũhoro waku? Kwega mũno. No waingĩrĩte hau no? Nĩ mũtumia waingĩrĩte. No rĩu indo nĩ ciaku. Indo nĩ citũ na ciothe rĩu wekĩra mũtumia. Ciothe. Ũguo nĩguo Ngai endete arũme. Rĩu wekĩrire bid ĩrĩkũ? Ya 472. Congratulations. Sasa ule niambia ati hii kitu ni gani sasa? Hii pikipiki nilinunua kwa Mohoro. Sasa umenunua kwa Mohoro, uliweka bid gani? 1148. 1148. Yeah. Sasa ndio pesa utalipa. Yeah. Sasa umekuwa ukishiriki Mohoro sana. Hata gari lazima na. Sasa gari ndio unakujia? Lazima. Kilifi, jambo. Jambo. Unaitwa nani? Vivian Athiambo. Yes. Wewe ni mshiriki wa Mohoro? Yes. Na uliweka bid namba ngapi? Niliweka bid number 10,578. Na hiyo sasa ndio ile pesa utalipa? Ndio. Ndio uende na gari? Ndio. Ushalipa? Nishalipa. Sasa gari ni kwenda nayo? Ni kwenda nayo. Karibu muno thĩinĩ wa tatu Bonanza Live. Twĩra ũrĩa wĩtagwo umĩte kũ, ũraigua atĩa, maũndũ mahana atĩa.
Gitagwo hana wa irimu gathu. Yes. Nyumite Naivasha. Ndaigua wega muno ni kuhotana na ngakena. Tondu ni ngeretie na ngahotana. No uri utageretie ndangihotana. No muhaka uthake ni getha uhotane. Ni thakite ringi. Na ngaria mbeca ni ndite 6,000. Aya. Na riu ni ndari eno. Na no guthi na mbere guthaka. No guthi na mbere guthaka. Tondu ni kiama ni kiriagwo. Nie ni njui to ni ndite. Yes. Ona mutambo kiri naguo haha waku. Ai matirona. Ha riu kuna pinya. Nĩ thengiũ mũno nĩ kũrathima mũthenya wakwa. Rathima mũthenya wa arĩa makũhũragĩra thimũ na ciugo ici. Ndakuhoera Ngai muheani wa muoyo na indo ciothe akuonekanire muthenya wa umuthi acemanie na mabataro maku akuhe kiria utari agukinyirie wega wake akuhonie akuumiririe akugitire akuambararie akuhotanire agutirire githithi giake giatha atwike riu magariro ona ihundukiro riaku akurathime ikiro-ini ciothe muturire-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Kuamukira ciugo ici cia gukuhe hinya hihinya star 811 star 261 hash eni hihinya star 811 star 261 hash endithagiria mundu ucio wega hihinya star 811 star 261 hash. Tukeridoria ciana hau kabere ikinya nĩ rĩmwe na kuna ikinya nĩ rĩmwe na kuna Omthenya wa kiumia thaa 10 nginyagia thinacara cia hwainĩ na tikonge nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũtegi na twaingira thiini wa ikarakari ritu ria mathako na kuria tukwambiriria na mbitika cia ligi nene ya guku bururi-ini ya FKF muthenya wa umuthi kuma na ngucanio ithatu iria ciakorwo cikiharurukirio icuka iharo-ini citiganite kuria mwena wa Naikuru Ulinzi Stars makorirwo makiguthwo ni Nairobi City Stars na bao 2 hatari macokio na Posta Rangers matamurwo wega ni Kariobangi Sharks na bao 3